Nĩ magana ma atumia ndigwa itũra-inĩ rĩa Gatitũ mwena wa Tĩtũ kaunti-inĩ ya Nyeri makĩgunĩka na ũteithio kuma kũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩteti Madonai thutha wa gĩkundi gĩkĩ kũigua kĩro kĩa atumia aya arĩa matigagwo matarĩ ona kĩ rĩrĩa athuri ao mahurũka. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga atumia aya, mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Mahinda Wathuku augĩte muoroto mũnene wa kũhe atumia aya ngũkũ nĩ gũtigĩrĩra nĩ mekũria nacio handũ ha kũmahe irio iria igũcoka ithire thutha wa ihinda inini. Nĩndeciririe ũhoro ũcio wa atumia a ndigwa arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na ngeciria ũrĩa mangĩteithĩka handũ ha kũmahoya, handũ ha kũmaroraga na mũtu. Ngeciria ndĩmethere ngũkũ 70 o mũndũ ngũkũ 70, no ngauga nĩ ngwambĩrĩria na ngũkũ 20 o mũtumia ngũkũ 20 na njoke ndĩmũhe irio cia kũrĩa nĩgetha ahote kũrera ngũkũ icio. Ngũkũ icio nĩ cia matumbĩ, namo matumbĩ nĩ tuonete thoko yamo. Itumbĩ harĩ ngũkũ 20 ndigĩciria kana ngĩtara nĩ irĩkoragwo o ngũkũ ĩmwe ĩkahutha mweri ĩkarekia matumbĩ 20 kana 22. Ũguo harĩ ngũkũ 20 hutha mweri nĩ irĩkoragwo na matumbĩ 400. No ngĩendia itumbĩ rĩmwe ciringi 20 harĩ 400 nĩ igũka kuma ciringi 8,000. Ningĩ nĩ agwetete nĩ athundũrĩte gĩthomo kũrĩ atumia aya kamũira acokete na kũmongerera ngũkũ icio nginyagia 70 o mũndũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mareguna na ũrĩmi wa ngũkũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩmahe mũtu wa ngima kana irio cia kũrĩa, na thutha wa kũrora atĩ korwo no ũmahe irio cia kũrĩa na ndĩrahota kũmahe irio cia kũrĩa o mũthenya, ndĩrarora ndĩrona atĩ handũ ha kũmahe mũtu nĩ wega kũmonia kũrĩma nĩgetha mahote kuona irio cia kũrĩa kĩrĩ gĩtũmi kana ũndũ ũmwe wa kũhũrana na ũkĩa. Na arĩa maragunĩkire matinahota kũhitha gĩkeno kĩao, aingĩ ao makiuga nĩ kĩama maringĩirwo thutha wa gũkorwo manyarirĩkĩte kwa ihinda. Twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ nĩ tũkũrĩithia ngũkũ na nĩ tũrĩonaga gĩa kũrĩa na tũtigũcoka kũhoya ona tũtirĩrĩragĩra riko-inĩ atĩ nĩ twagĩte gĩa kũrĩa. Wĩra ũrĩa tũraheo haha nĩ wĩra wa kũtũteithia na makĩria niĩ hakwa nĩ ndĩrona tarĩ kĩama kĩa magegania kĩrĩa Ngai atũmĩte na nĩgetha tũhote gũteithĩka. No maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa kũmateithĩrĩria kũrũa na ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire atumia aingĩ a ndigwa. Nĩ Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.